nginyua ici itari nduru nicio manyua makurie mundu anyua ndari yago ndari yago ici ni waini akirio ni church wine ni ile tunyuaga kanitha ngito ni itu atatu makidita na ningithi matukire makuniga haha na ngikora gari muthenya umwe ngona civarua ngaruta riri ringika ya ndona civarua ngaruta tukakoma lodging riria ndaga tukakoma street ini uguo niguo ndangangiripirwo for the very first time riria ndarwarire muthuri ni ahikanirie na akiuga we ndari na bata na mundu So karibu sana Reverend Kefas ni ngitagwo baruthi wa thayo magwa Kigosho FM waine no turaine kiriria as usual na ngai athie na mbere na kurahwo tondu uguo niguo kwagirire Friday tukoragwo haha thaa 20 na nikio tuoka thaa ici share video na wewe YouTube subscribe channel ini yo nigetha ukamukagira notification every Friday tukiingia live. Karibu sana Reverend. Thank you muno. Yes. Tuha baruthi muthenya wa muthi ri niguo Nisi muthenya wa kwaria maundu ringi andu metigira kumaria na tabekio muthi ni ugwati tabekio muthi kaba gukwira mamuthikiriria we urerorera umuthi ta share video tinigatha andu angi tawe uramenya ni marabatara topic ino mathikiririe bathe turari maundu mahutanitie na kihiko baruthi na tuga gutiri kindu kiega ta kihiko ni tandu ti mundu wambiririe kihiko na noga mundu wothe kunyita uguo ni ngai we mwenyewe wambiririe kihiko hau ni habata muno na kile kiganagia baruthi ri ritwa kihiko kana marriage ri tutirari horo wedding tutirari horo hiki tutirari horo kihiko marriage ri tugana kigiriki gitagwo ngameo ngameo hara turutete kiu gitu gitagwo gym mahiga ma bata kabisa na kiminete to fuse together no menya mahiga makindanio hamwe ri kire kindanagia mahiga macio pure ni pressure koguo morito mangĩ na pressure ngendio kagethukie kihiko pressure ngeyo kaga nigetha kihiko kirume tandu kiminete to fuse together na go fuse together ri toro uguo ni hafuthara pressure so na nikiona pressure ingi no ni tore tusugirie tiri ni kuri maundu mangi moka kihiko-ini tandu matiarorirwo mbere no mangiarorirwo ri ni hangiteithikite kihiko kiu ni kingirugamite tore maundu maya mahingicaga mbere ri kihiko gitanoka ri ni maundu mariko ni muthururi uko utafati kuhikira toro uguo uhikanagia niki wahikire niki ko mundu weke hiko-ini ona gihindi no meaning eriwa miaka ni yathie akiro mundu witu ai ni ukuguthwo ni itha ona karo mundu hikire tandu mamuona murahika kana mugie kihika ni tandu brother kanira hikaniri kana uria mathoma na kanira hikaniri no ni kuri itumi njoru na kana nginya pressure ya ciari ati mundu witu ai ni urathuguithia ona toro uguo baruthi ni kuri mundu nginya hikani gitandu kintu kare mae ndogo ni karitoha we kwanja riu hau oi kai ruga koro ndogo fangite guhikania riu kiondu kiria gioka gia tomaru no nginya hikania nige pressure fulani ni pressure no menye ruwa hikania ni tandu uguo makihiko kiu ngai atangingirira maita maingi gitirugamaga percentage hiko icio ri gitirugamaga iria nene nikio tu ha tucuthire tiriri niki kiubati kumenya ni urenda mundu ona ni wendirwo toko gitumi kiu nikio gatumirio hike toko nikio hike hiko giko na thina tutirakwira uguo tone wahiki na mwena maiki kumete mutigane no ni tukuhe prayer item nigetha Kristo undu ucio hoere nigetha tugithii na mbere ri ngai ekurathima na eka maundu mega ni maundu maiganie so nikio tu ha baruthi tandu gitumi kiu na tutananjerie baruthi uhoro wa arume 10 ri ario tafatie kuhikira ri kana itomiria njuru cia kuhikania ri ukithoma thini wa kigiriki baruthi kwi wendo mithemba 8 wendo mithemba 8 twambiriria hau atiriri wendo mithemba 8 kwi wendo mithemba 8 twambiriria hau tukanjuria njoe igana na mbere
kwi wendo mithemba enana twambe twambĩrĩrie hau wendo mithemba enana tondũ tũingĩre ũhoro wa wendo rĩ na ndũĩ mĩthemba ya wendo rĩ nĩ tũgũkũhĩngĩca so tondũ ingĩre ũhoro wa kwendana no ũbatiĩ kwenda no ũtabatiĩ kwenda wendanaga nĩkĩ tũmbe tũthirĩrĩ rĩ mĩthemba ya wendo nĩ igana koguo tuga mĩthemba ya wendo nĩ inana no mĩthemba ĩrĩa yũĩkaine mũno ĩrĩa yũĩkaine mũno nĩ ina ĩrĩa yũĩkaine mũno nĩ ina no yothe nĩ inana koguo reke twambĩrĩrie tondũ haha twĩ kĩhiko-inĩ rĩ gĩtwambĩrĩrie na wendo ũrĩa wa bata mũno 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 thĩinĩ wa kĩhiko na andũ aingĩ nĩ maũĩtagwo agape love na bũrũri kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩ ũũ nĩguo wendo ũrĩa Ngai erĩte mũthuri ende mũtumia naguo na wendo agape rĩ nĩ unconditional love koguo atĩ mũthuri ndibatiĩ gwĩkĩra mũtumia kwa conditions atĩ ũtangĩka ũũ ndigũkwenda nĩ tondũ that's agape love. Agape love is unconditional love. Ucio nĩ wendo in fact nĩ Paulo akĩandĩkĩra Efeso harĩ kuma 5 mũhari wa 25 gĩrĩ inyuĩ athuri rĩ atumia mũmendage kiugo kĩu nĩ agape na wendo ta ũrĩa Kristo endete kanitha wendo wa kũruta igongona atĩ mũthuri no ruta igongona tano mũtumia no nĩ gũbrothi andũ manyite atĩrĩrĩ Ngai atanakinya kwĩra mũthuri ũguo rĩ ũrĩa wambire kwarĩrio mbere ti mũthuri nĩ mũtumia mũtumia akĩrwo nyiherie mũthuri arabu mũthuri akĩrwo mwende ũrĩa wambagĩrĩria ti mũthuri nĩ mũtumia kwĩnyihia mũthuri akamwenda na hau nĩ harĩ gakuoro hau nĩ guoro korwo ho baitho ũgakae matangĩambĩtie tũcoke tondũ mũtumia borothi mũtumia mwĩnyihia atĩ mũndũ tangĩmwenda no mũtumia ũtũĩ kwĩnyihia mũthuri nĩ ũkora rĩngĩ kuna issue cia korwo mũndũ kũmwenda koguo wendo wa mbere thĩinĩ wa Biblia ũgwetetwo wĩtagwo agape love. It is nĩ sacrificial love, unconditional love. Ũyũ nĩ wendo wa Ngai, ũyũ nĩ wendo ũrĩa ũkiragĩrĩria, ũyũ nĩ wendo ũrĩa ũtandĩkaga maũru, ndũigaga maũru, ũyũ nĩ wendo ũrĩa ũhumbagĩra mawĩhia mothe. Ũcio nĩ wa mbere, agape love. Wendo wa kerĩ barothi rĩ na rĩu nĩ mũritaritũ hanini tũwĩtaga eros. Eros. Na tuga erotic love. Ni wendo wa kuonana wa wendo nigetha ati mukorwo na mundu gitanda. Cio ndu ni maũĩ mũno. Ni horo wa kwendana. Ni horo wa sexual personal desire. No wĩtanĩtio na Ngai arĩ ho ya wendo. Wĩtanĩtio na Ngai arĩ ho ya wendo etagwo eros. Eros yarĩ Ngai ya wendo ya Kĩngiriki. So sana rĩ ndukoragwo wĩ wendo mwega tondũ wĩtanĩtio na Ngai ĩngĩ na warĩ ho nĩgetha tu ũrenda mũndũ nĩgetha tu ũkome nake. That's eros love. No wa bata wendo ũcio ũngĩ na wa bata mũno naguo rĩ nĩ filial love. Filial love. Nĩ wendo wa nĩ brata twĩ nawe. Twendanĩte filial love. No arata. Nĩ wendo wa nĩ brotherly love. Nĩ wendo wa arata. Tũruta ithuĩ wa Kristiano kũrĩa rĩ. No korwo mũndũ to mũndũ gũmwendana na filial love. Na ha nĩho barothi hakoragwo thĩna. Tondũ mũndũ ta Peter rĩ. Hĩndĩ Jesũ mũragia atĩrĩrĩ Peter nĩ ũnyendete. Jesũ mũragia atĩrĩrĩ do you agape me? No ĩrute igongona nĩ tondũ wakwa. Peter acoka aririkana ũrĩa akanĩrĩa Jesũ akamenya hau ndingĩhota. Akamũcokeria atĩrĩrĩ I feel you. So ndacokagia ũrĩa oragio. Acokagia opposite ya ũrĩa oragio. So feel rĩ nĩ wendo wa arata. Nĩ wendo wa arata. Nĩ harĩ wendo gwĩtagwo storge. Storge love. Storge love rĩ nĩ wendo wa family. Nĩ wendo wa mwana na mũciari andũ a family ĩmwe. Mendanaga na storge love. Nĩ ũkorwo mũciaranĩirwo na mũndũ nĩ storge love. No menye mũtumia ndũngĩkĩmwenda na wendo ũyũ tondũ ndũrĩ hau tondũ mũciaranĩirwo nake. Aca no nginya ũkĩmenye wendo ũrĩa ũramwenda naguo. So wĩtagwo storge love. Storge love. Wendo ũcio ũngĩ rĩ rĩu macio nĩmo mana marĩa common. Macio nĩ mawendo marĩa mothe mana andũ arĩa moĩ. Meini. Na nĩ mabata mũno. Nĩ mabata mũno. Tondũ no nginya ũmenye atĩrĩrĩ niĩ ndirahikia mũndũ ndĩmwendage tarĩ mũndũ witũ. Nĩ ndĩramũbatara ndĩmwende na agape. Ndĩrabatara at least ona filial harĩa. Ona eros no ĩrabatarania kĩhiko-inĩ. So kĩhiko-inĩ na maya matatũ nĩ marabatarania. Na ndinambĩrĩria na eros. Ndambĩrĩria na agape. So no wega tuige agape mbere. Eros tutanamĩrehe. How is very important. So wendo ũcio wa gatano barothi rĩ tũwĩtaga rudus. Kaĩ bena marĩtwa bani. L-U. No mawendo. L-U-D-U-S. Rudus. Ũyũ rudus rĩ nĩ wendo magania mũno. Nĩ wendo ũrĩa andũ wa gũthakania nĩ prayer of love.
Na mimi ukenda mundu karoga nira muthakia ana umuhutia haha tita no kwiria kawendo karega guthakania karega guthakania na ruka une gatagata Rudus especially tando menda no ro oguo ri woi nginya tumese tule tumandikanagira Rudus sama motheri ona mugithi gucera kondu mutengeri umwete o no muhike ni kona gakane gathirire muci ni ho muiga atiriri ati wendo ucio wathire ku uria atuma ukinuka gica nginya riwe na Jesse kuona mugithaka nake ndakandariganire hani ukorwo nginya muhoro tofisa nginya ru haha ani rouga ni urekira ona ni ukumuikia mugongoni ni Rudus Rudus ni akuguciriria ni tandu uria hana ni urakeni nginya kwaje nginya uria Ismaila kwaje ta dimples nigo ni turakuhutia handu tago Rudus no he andu akinya Rudus ri ati akunyita guoko kaigua we thithimuko kaigua maoi ukamwiraga nie tiri hindi ngenda mundu ngutiga we ona iko ndio toguthioma ogekinya nyumba ri ni uria mwiraga ati ndio athurikaine miaka 5 bai kweti oguo muma nake no no mwandikira message mukamhurira thimu hingu igite tene na ndio muma uti nake etagwo Rudus Rudus yagali haya no riu ari heno gwitagwo mania mania ni obsessive love obsessive love ni kwa balance between Eros na Rudus ogia ko balance Eros na Rudus ri kire gyo kane mani obsessive ukona mamundu ucio mapio pio ha ni horu ono gikiwa no arakara gwike kiundu kiuru muno ni obsessive nduri go muri ukona ni de obsessed na mundu ucio na maita maingi muno ni ukora emotions ni irathie beyond o ni guga mundu ni badness ni kuga mundu ni wendo wa kuona mundu tagurukire ati nginya no remo ni kurima ati uthio muone ndora hota ko balance ati arega gukuera thimo wira waku wagaga muthenya ucio muthenya ona tabita gukwira wambe murume tandu urigo togo obsessive so wendo ucio ngiri wetagwo fragma fragma PRAGMA fragma ni enduring love ni mwega uyu enduring love uyu ni mundu ukoraga ni uragira moritu no muraturania ni wendo wa kwenda ni wendo muraturania ona kuna moritu ona wendete mundu waku ona ko ringi nonaga ta kwariria u no mwendete fragma ni wendo wa bata muno ni enduring love ni wendo kiragiriria ni enduring love faruthi ucio ngi wa mwisho ri ni Firautia ni self love ni wendo wa kwiyenda haru mukuje tiga toguma urahikia mundu niwe wiyendete tandu enda maundu mothe ni wenda gwikirwo muturi wiyendete na tugikinya thuri na maofati kurora muno ari marakuhikia ni kure thuri meyendete tu ona we ndarenda gukuonia wendo no ni meyendete akwira o favor ciothe ciuka kuri we ona hingo ciothe niwe tu no urerifa ndenda ukurifa handu na tiri murenda kuhikania Firautia no wiyendete ati nginya hingo ciothe nginya arenda tu ukorwo no ura point ni Firautia self love mundu kwiyenda na ndu maita mingi hinya muno igwa kiaria ciaku uria gugwikira no ni arakunegania nduonaga tari mundu that's true by the way ukoraga tiga toguo we arakinya mbere yaku au kunegera muno no wakinya acererwo tina thina you understand etagwo self love ni Firautia so Firauthi macio ni mo wendo mithembe nana mundu wothe abati ku understand na kumenya tondu tobetari wendo macio tutaningiro horo wa kwenda na ri ati no abati ku no tabati kwenda ri no nginya tumenye mawendo maya mothe wakuiha ora njirorera ri urona ni Firautia fragma ne fragma Rudus moja ma Rudus kana ne Eros tuli ni Rudus ate ne Rudus Baide kana Rudus baide bi no wega kumenya ni ha to ni Rudus na no wega Firauthi menya atiri ndukienda mundu nenda kuikia tu na Eros na ha ni ho thina ukagira
Ũngĩenda mũndũ ũrenda kũhikia tu na Eros. Okora mũndũ ũyũ rĩ rĩu ndũrĩ na wendo wa Ngai thĩinĩ koguo ũramwenda mũkome nake case closed ũmũhũthĩre ũcio thire tondũ nĩ Eros to no nginya ũtwambagĩrĩria na wendo wa agape ũtanerehe Eros wendo ũrĩa wa Ngai ũke mbere so macio nĩmo wendo mĩthemba ĩrĩ na tũbatiĩ kũmenya tondũ nĩigire maũndũ ma wendo bũrũri na tũrĩa mũndũ ũratũrora haha atĩrĩrĩ nĩ tũrahutia athuri 10 Ofati otanatua matuma kuhikira athuri acio ri amba wecirie keri athuri 10 athuri mithemba 10 otanamba gwiciria uhikire acio wecirie keri Ngai no ndikagwetwo ndari korwo ndigwekora hamwe athuri mithemba otaneciria ni ukumahikira amba wecirie tukeri otanatua matua na ndira mahutia haha no tona kinya farothiri tona no wendo mithemba na no ruri kiuria farothi ri tuhikanagia niki kana urenda mundu ucio kuhikia niki tuhikanagia niki urenda kuhika niki urenda kuhikania niki no ru ndireke umuthuri kwa kuhuti tumiria njega tondu thina ti hau thina ni ati kwina andu makoma ona thaici mundu no mwenda ake ndugu gitumikire kana to mwende ti kiega aya mundu mundu kunake gitumi kire kira tumo mwende kiega ruko tocothiria wendo ito ni ona kwendana tocothiria mithemba ya wendo ucio tocothiria atiriri mundu ucio ri niki kira tumo uge ni enda kumwenda kana enda kuhikie gitumi gia kwenda kuhika niki Azana bago kwamba gwiciria ati ni enda kwamba kuona farothi ri nigetha kuhikia ri urenda farothi niki we mwenyewe riu tamba ukaha farothi tamba tudina mwana wa kumithemba ya wendo na itumisi njuru farothi kenya behuti riri wana uhuthire ta example kai guhuthire kwa muthi no tiguo ndi no uhuthire ta example kai go ya farothi ru haha no amenya mithemba ya wendo inana wamenya rudus wamenya frautia mania busesi mundu kuguruka nawe kwi mundu piu ma tigani ne tumire ndeba ndio ndo reciragia tigawe ruto no amenya gufaruthiri anyira kumenya tiriri ndita faruthiri ni ndirenda kuhikia mundu niki niki kiratuma nyone mundu uyu kenjo etugerekano ya njuge mundu retwo Otieno Otieno ni muthika ni mutumia sawa Otieno kwa Otieno na kwa Otieno Otieno na mundu rume Otieno ni mutumia ni Otieno Otieno ni mutumia sawa mutuge ni wenda kwa Otieno ruri gitumikire kira tumwende kwa Otieno ri I will use me too as a for example Otieno na ndakakora ruga te huthira example tu mwanake kwaje we ya venero muno ro to como ruga te huthira kim anyway so koguo tuge atiriri itumiria njuru cia kuikania niki na othikiriria na itana kinya rome 10 fati kwemenyera wega muno itumi 17 njuru cia kuhikania kia mbere unyite wega tondu ni wega unyite haha kia mbere ni kiriko farothi gutiri kindu kiuru ta kuhikia mundu namba kira ri kwa na suspense kia mbere nikenda meru hena andu haha uguo bekuga tokonda hikiri mundu ntano gitumi kiu gituni kia mbere ndukana hikire mundu wi muiritu tono wage nda yake nikio gwa gukira farothi nikio kigwa gukira umena janja ndukana hikire mundu angikorwo no wage nda yake yes I called mwendete na ni kemutino wage nda mwahikania specifically ni undu wa nda gukira farothi gukira ndu thaici monanaga na kuu uguo thini wa ithako thini wa rudusire ugakorwo gatagati ni ka rudusire rudusie na hatha guthaka ri mundu ni aritoha riki ona ndukwiharirie kuhikania ndugubangite kuhikania ona ndegukuingirite thini ona ndukwiyete tora mahoe ndugura Suleimani ona ndukwiyete ngoro yake ria tureragwo ni makaragwo option uria ngetwo ni akuhitiria ri rudusie toragwo ri kuri gaka
kageni Endi kabisa ona moikara nyumba gukoraga uraririkana ati gaka gakahora makubuta ndo gaka niko gatumire tuhikani kwaje korokoro ruwi mundurume na no menya sometimes ne menya toni de wike nime koraga ni uhingicaneirwo hena atano ndimutirona hena atano na mwire tu hena atandatu ona kale kuhingicanirwo atiriri kale kuhingi Nimuri koraga ni wenda gutua matua ma kuna washirwo na mane mwega gutire mujia iria gwikira YouTube oire acaragio ni andu ngiri tu ngiri arathi ndo njuri ona ndimukuoti no ndimukuoti Pastor Ng'ang'a ni gwigire we agetua itua ari na ile tu ngiri mamwendaga ari kago riu ri who is who njuri na hikeria gomorire kanitha tatwire by the way na rũĩ koraga atĩrĩrĩ ma ũyũ mawambui haha rĩ ma nĩ mwega muono ũyũ ũgũkĩra Wanjirũ muono na Wanjirũ muono ũngĩ nĩ mwega ma ũnake ma ũrĩa ũthiũ wake nĩ mwega so ũkona mũndũ ena wega wake okorwo mawe na 10 ũkũhikia rĩu kwa bahati rĩ angĩkorwo ndũrĩ mũndũ mũhonoku ndĩuga mũndũ ta mũhonoku tondũ mũndũ mũhonoku ndũngĩona na mũndũ kĩmwĩrĩ mũtahikanĩtie koguo kĩhũthĩre tu andũ arĩa matarĩ ahonoku tondũ ahonoku tũtikaga ũguo okay reke ngwĩre no meyuge haha ati ahonoku tũtikaga ũguo pastor ũkũ ti Kenya andũ ahonoku nĩo matongoretie ndũgenie ndĩreciria atĩ rĩu mũndũ wothe ũrathikĩria haha rĩu tiga ũguo a praise and worship gutiri kindu kiuru bro ndirugire hoya ha ngithomithia thini office gudu gatiriri gutiri kindu kiuru tati kugura ngari ati no nginya ugerie ngari yo umenye muthire wayo bara tatu o ngari yothe ri ni iragerio o ngari ni iragerio o ngari ni iragerio uri thio kugerio ni igana we tuye kore ngari yo itanagurwo ri ni ngeria ni 50 ngari yo ti njeru ri igikurire no menye ndĩrĩrie mũratheka haha hwaĩ he mũndũ ũngĩ wa ngari bara ũthiĩ atĩ warenda kũmwenderia ngari reke testi ngari ĩno okorwo mũndũ ũcio ndegũtwara haha ndegũkinya hau moja acha athiĩ nginya Naikuru na acoka ona angĩkiona kũgeria nginya ikera na ndukũ ithatũ na gũthiĩ nginya kiumia tarĩ gũkĩrĩ ũratwĩrorera na ũrĩ nĩ ngari na nĩ ĩragerio na ĩ wiki kwa mũndũ nathiaga atĩ nĩ gũtera kwĩ mũndũ nginya thaa ici ũratũrorera arĩa magerio-inĩ ona ũkĩndũ mahikanagĩrio hau magerio-inĩ abu ajia thekete gũkũ ĩ agwe ndĩracokera bara tumia karua kau no nayo othe maranjĩra ũguo ndũtuĩrie hey guy but that's true manituraga we could be victims of twi haha ũguo kamera-inĩ tũkĩrĩiga nona na angĩkorwo sawa ndio na matheka kũngira ngamenya guy hau dawa ta praise and worship athania wazo gũkĩrĩ andũ angĩ nginya thaa ici makĩhikania ngari nĩ ambĩte kũgerio na harĩa magethi makiuga mũhiki nĩ mũtheru that's the point na nyamba ithererie mũndũ no wega by the way aiko ngari nĩ yageririo ona ũrĩa wageririo no wekiri atĩ wacokire kũmĩgũra no wega twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ kugeria kũu ngari yo rĩ yagerio rĩ ũrikane taru borothi kĩhiko to kĩhiko nĩ covenant kĩhiko nĩ covenant na nĩkĩo Ngai akĩrithino marekeire tugire atĩrĩrĩ hena marriage covenant koguo hĩndĩ ĩyo ya mũndũ mũhikanie rĩ ũrĩngĩre thĩinĩ wa marriage covenant koguo hĩndĩ ĩrĩa wamũtestĩra barabara rĩ wathondekera covenant barabara na ndau nĩ andũ igana magereire hau ndũ nĩ kĩgongona kĩndũ kĩhandĩirwo handũ hau na nĩ wega mũno wĩ mũirĩ tũrathikĩria tafadhali tiga kwenda kũgererio na kũu ũgeragerio nginya barabara-inĩ how okay ngari ngĩgeragerio bara rĩu kuna mũndũ ũrenda kũhika na mũndũ ũrenda kũhika na nĩ wendirwo at least but you see tareke njũrie by the way pastor haha nĩ hega na kĩũria gĩkĩ we werorera no nginya njũrie he mwanake wanjĩririe atĩrĩrĩ kana mũirĩtu nĩ wahika kana wahikania mũndũ ũyũ rĩ ũthiĩ ũkore gũtirĩ kĩndũ arahota no gatwarie cera rũkũ ũkore biũ mũndũ gũtirĩ kĩndũ arahota ona kĩndũ aruthi kakwe mũndũ kwa kĩhota ũndũ ona borothi rĩ ketũme twarie ta rĩu rĩ kwĩ mĩto mĩthemba kathaĩ
Ikatume twarie baruthi. Kwĩ mĩto mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ andũ maciaragwo marĩ anabii. Ũkora mũndũ ũcio aciarwo mũnabii, arathaga kuma enda. Ũcio nĩ mũndũ wa mbere. Kwĩ mũndũ ũturainagwo agatuĩka mwarimũ. Through training. Tuga nĩ gũtake inventory. Na kwĩ mũndũ mũtũranaga mũndũ oĩ gwĩka ũndũ, oĩ gũthaka keyboard, ũkamenya gũthaka keyboard. Kũringana na mũndũ ũrĩa mwatũrana nake. No akũruta gũthaka keyboard. Tondũ baruthi akorwo niĩ nĩ niĩ rĩ. Rĩu mũthimo irimo igĩrĩ. Thikĩrĩria. Rũgama baruthi. Na nĩkĩo ũkoragwo tarĩu andũ makĩhikania rĩ. Nĩkĩo ũkoragwo na primary to counseling. Na nĩkĩo mũkoragwo na mũrũgamĩrĩri. Mũrũgamĩrĩri ũcio hĩndĩ kũ ikinyaga ũhoro gacaca. Ũhoro gacaca. Mũgatarĩrio ndũnjũrie. Githĩ ndiĩkire nginya kĩgerio. Niĩ ngĩhikania ndathire gwĩka kĩgerio. Primary to counseling twĩkithagio kĩgerio. Ũgathiĩ kĩgerio. Kũrĩo nginya ciũria na ũgacokia nja na ũkamakĩrwo. Ĩni. No na at least no gabundithio maũndũ mangĩ. Why turagĩbundithia baro turathomire Hawaii. No tareke njũrie. Assume kwĩna health issues. Yes. Health issues cia mũndũ ũyũ wahikania. Yes. Despite nĩ mathire magĩthimwo na monekana me sawa. No hena health issues cia rĩngĩ mũndũ ũrũme kana mũirĩtu. Gwakinya kũrĩa nĩ kĩhiko-inĩ rĩ. Mũndũ ũyũ e sawa. Maũndũ maya nĩ amoĩ no ndangĩhota. Hau naho rĩ na mũtiagĩrĩire ũmenyeka nĩ arahota rĩ. Rĩu gũgũthiĩ atĩa? Rĩu rĩ baruthi ũmũthĩ ũngĩhikia mũndũ rĩ kĩhiko kĩu rĩ nĩ wega ũmenye number 1 wĩonera mũndũ rĩ wĩna favor. Koguo he favor tarai nayo o rĩndũ ingĩra kĩhiko-inĩ rĩ ũkwamũkĩra no menye favor rĩ ĩkũingĩrĩria kũndũ tangĩrĩingĩrire na nĩ ma by the way tondũ he mũndũ tangĩrekire no rĩu tondũ no muoya rĩ wĩna favor nginya no ũingĩre kũndũ tangĩrĩingĩrire. That's one thing. After all ũguo kĩhiko gĩkĩ rĩ mũthingi wanyu no nĩ ũrĩa wathondekire kĩhiko no nĩ Ngai. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhenia au mũrathikĩria handĩ na mũtumia wakwa na ndũkahenie nĩ mũndũ nĩ tũhĩngĩcanaga. Niĩ ndĩciragia tũtikahĩngĩcana mũthakĩhana niĩ ndĩciragia tũtikarakarania nĩ ũnegenaga tũrakaranagia mũno. Ndũrana tondegena. Na mimi kwenda meciragia atĩ makahenia andũ ta cini tũtĩtwo no ucina ũmenye baruthi muonero wakwa nĩ tofauti na taru hĩndĩ tũthoma haha cuma gũtuĩkaga ithegethanaga nginya ikaingĩra so ingĩkatua nĩ kũingĩrana rĩ nĩ ha gũkorwo na kĩrĩa misunderstanding alafu tuna temperament tofauti wena temperament maybe ni sanguine na nĩ tũgũthomithia nyamũ icio niĩ rĩngĩ ndĩ chronic ona rĩu so mũtihana-inĩ rĩngĩ niĩ nyendaga kĩndũ gĩbangwo wega rĩngĩ nake ena muonero wake ona no mũrĩkora kĩ alafu ũyũ rĩ kũringana na mũndũ ũrĩa areretwo niĩ nderetwo tũroka kũingĩrana tũtuĩke kĩndũ kĩmwe na ndũkahenia andũ matuĩkaga kĩndũ kĩmwe atĩ mũthenya ũmwe mũthia mũtuĩkĩte kĩndũ kĩmwe mũthia mũkũrĩte kĩhiko nĩ gũkũra gĩkũraga so nginya mũthia mũkoraga mahe maũndũ mũra disagree no mũtira disagree mũrũe aca mũra disagree kwa ngiri mũra disagree kwa ngiri tondũ he maũndũ mangĩ ũboco no nginya wa digest tondũ ni he maũndũ ndastire by the way ona ngĩendaga he maũndũ nĩgetha mũfit na kaingĩ ũkoraga kũrĩ mũndũ ũrarega kwa digest akoha niĩ ndingĩhota by the way nĩguo nderetwo niĩ ngohana ũguo he handũ tũkinya baruthi tondũ he maũndũ mangĩ tũgũkĩria handũ haha hau nĩ tũrĩkĩhutia so koguo no ũkorwo mũndũ ũyũ rĩ ena thĩna tondũ no ũhikie mũndũ ũkorwo na thĩna no hau nĩho Ngai ingagĩrĩra tondũ ũkorwo na thĩna nĩ ũkũmũte haya ũngĩkĩhutia ũkĩmũhikia mwega kwa bahati njũru rĩ athũkĩre gatagatĩ so hane ho tuingeragia Ngai nigetha nake gĩatongoria na tukahoya gũkĩra andũ manahikia andũ matekũgĩa ciana niĩ ngĩũĩ hakĩrĩ mũtumia ũkĩrĩ tũhoire nake aikarĩte mĩaka 15 ndagĩa mwana yes na akagĩa mwana ona toro ũguo ngĩkĩenda igua nginya mũndũ ũhikĩte ũtarĩ na uterus na Ngai akamũhe njerũ brand new na akagĩa nda so kĩndũ kĩambe tomba kuga baruthi mũndũ ndakanahikie mũndũ tondũ nĩ agĩa nda yake angĩkorwo ndũmwendete na rĩu rĩ nĩrĩa menya hau nĩ haritũ no icio wahikari na taun wahike nĩ tandũ wa ndeo rĩ na ndũkũmwendete rĩ rĩngĩ na toro ũguo rĩngĩ no kwarĩ karaha rĩngĩ na ndeo yarĩ ya boss tondũ nĩ wendaga kũhe wĩra ũguo ti wendo warĩ ho nĩ boss ũrenda wĩra ũyũ na tondũ no nginya nĩ uga haha rĩ rĩu ekorire nĩ mwathi gĩtanda nake ũkĩgĩa nda rĩu boss ũcio rĩ ũkũmũhikĩra na mũtirĩ ndanĩte kĩhiko mũtumia wake rĩ nĩ tũgũkinya harĩa tabati kũhika tondũ kwĩ andũ ta acio tabati kũhikĩra tondũ bati kũhikĩra mũndũ na mũtumia case close hau hatirĩ na debate ndũngĩhikĩra mũndũ na mũtumia ũrahika ha na hena mũndũ
so koguo no wega muno kumenyerera cio nĩ mũndũ wa mbere ucio nĩ mũndũ wa mbere tukinyĩte hau barothi tukinyĩte tuga ũndũ wa mbere ũrĩa tũbatiĩ gũtũmũhikanie number 1 ta mũndũ nĩ agĩenda number 2 ũndũ wa kerĩ ũrĩa mũndũ akũhikania to get over an ex ũguo thiĩ tũrakinya ha acha iko we ko barothi katukinyĩte hau twacothire maũndũ marĩa moru ma kũhikania marĩa matagwo nĩ gũtũma ũgĩe na gĩtũmi gĩa kũhika kana kũhikania ĩni ndũkanahikie mũndũ tondũ nĩ agenda number 2 rĩ ndũkanahikie mũndũ nĩgetha ũriganĩrwo nĩ ex waku ahonie kĩronda ate niĩ ndĩronire ngwende tu nĩgetha tu ũnjĩbĩtie kĩronda kĩrĩa ndĩrekĩrĩtwo kũu ambohonie kĩronda ona ciana ici cireri ciagi mararĩ gwatukire ciambe honie kĩronda citanathiĩ na mbere na rũgendo ũrathiĩ na rũgendo atĩa tondũ ti kĩronda okorwo nĩ counseling ndũthiĩ counseling okorwo nĩ soul ties nĩ ũmbũrĩkĩte soul ties na by the way angĩkorwo warĩ thĩinĩ wa relationship ndũbatiĩ kũingĩra relationship ĩngĩ ũtambĩte kũ-break soul ties tondũ waingĩra soul ties icio no igũkũ affect na ndũngĩriganĩrwo nĩ ex na kwenda mũndũ ũngĩ macio nĩ maheni kĩrĩa ũgwĩka ũgũthiĩ na mbere gũcompare ex arahanaga ũũ ex nĩ arandoraga out o ndarandora out ex performance contract ukamwira na he kaundu no nduru amwira ni kariku no ni mwira ini he kaundu reciria guys so kiu ni kiundu kingi na nĩ njũĩ kwĩna andũ nginya thaa ici maraturora barothi mũndũ ũrĩa mwenake mũrahĩtanire na ex last week na rĩu this week wĩna mũndũ ũraproposire how kĩhiko kĩu gĩtirũgamaga andũ acio nĩo moigaga morio kana nĩ marĩ mũndũ akoiga atĩ kũdipendaga no ndacemania nake kũrĩ andũ njĩraga ndirĩ na kũrĩ andũ njĩraga nĩ ndĩ he ũgagĩkora atĩ rĩngĩ nĩ mũragiana na mwendwa ũrĩa mwĩnake ũguo acemania na mũndũ rĩ na wone nĩ mwega rĩ ũrĩa ũkoragwo mũigĩte handũ no kweheria na gũfix koguo nĩ wega angĩkorwo ndũndirĩte na ex mwarĩ nake thĩinĩ wa relationship mũtahikanirie ndũkahikanie atĩ nĩgetha ũriganĩrwo nĩ ex aca abohonie kĩronda ũtanamba gũtua matua abo break soul ties nĩgetha ũcoke ũthiĩ na mbere ũndũ ũcio ũngĩ barothi ndũkanahikire mũndũ tondũ tu atĩ rĩu nĩ mwana atĩ tondũ mũndĩtire kahinda kanene rĩ reke rĩu tũhikanie tu atondo tondĩtire kahinda kanene ke tũhikanie rĩ twandĩti mĩaka ta 5 twandĩte mĩaka 10 tũhikanie tu tondũ twĩrende kĩrĩa kĩratũmĩte mũndĩti kahinda kau kanene nĩkĩ na mũtibati kũndĩti kahinda kau kanene na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũndĩti kahinda kanene ndana ndĩti kahinda kanene tũtiahikanie Ngai we victim kwĩna andũ ici mangĩndutĩra wĩira ndũrabatara kũndĩti mũndũ atĩ mĩaka 5 nĩgetha ũmũhikie no ũrakũhenia nĩ kũmũmenya macio nĩ maheni mũkũikania na mũndũ mwĩkĩre mwaka wa mbere mũthiĩ kĩhiko stage ya mbere dream mũthiĩ ya kerĩ drama mũthiĩ discovery ũtarĩ ũramũmenya biũ tondũ ũthiĩ ũkĩmenyaga mũndũ so ũkauga atĩ ndĩrenda kũmũmenya biũ no wage kũmũmenya ũrĩa ũreciria to ũmwe nake so nĩkĩo ũkora mũndũ mũrandĩti ũturithirio tondũ mũndũ mũikaria mĩaka 5 nĩ ũrendwo nĩ mũndũ ũngĩ ndũngĩmwenda tondũ hena mũndũ wa mĩaka 5 mĩaka 5 ũrandĩti yaki atara mĩaka ĩyo mũrandĩti mĩaka 5 rĩ ũkĩgĩa na kana kamwe kana tuĩ ona kana tũtatũ mũrĩkie mũndũ macio kũmũbangĩta tũtatũ ucio nĩ ũndũ ũngĩ wa bata barothi ũndũ ũcio ũngĩ na nĩ wega mũno ndũkanahike tondũ arata aku othe nĩ mahika katoo nĩ mahikania na nĩ kũhikania rĩu ndũkahikanie tondũ gũkũrekwo atĩ classmate nĩ ahikanirie mũrata wa kũrĩa no niĩ ndigarĩte no niĩ mandigarĩte kana niĩ hikahikanie ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndũ ũbatiĩ kũrora ũndũ ũngĩ ũcio barothi nĩgetha at least ũkinya harĩa hangĩ tũrenda nĩ tondũ nenda mboeka rĩu nĩguo mboekete ũkorwo wĩ wike nĩ kwenda mũndũ mwaragie nake tu akũruta ihoru tu ũguo kũmboeka angĩkorwo ũtarĩ tondũ wa kũmboeka ũkamboeka nginya mwenake ũgĩikara ũkamboeka mwenake mũtũũro mboekete mũtũũrĩre waku kĩu ti gĩtũmi gĩa gũtũma ũhikanie so nĩ wega ũmenye gĩtũmi kĩrĩa itũmi iria tũhikanagia nĩkĩ so gĩtũmi kĩngĩ kĩũru gĩa kũhikania barothi ngwenda mũndũ wothe athikĩrĩria haha anyite wega mũno nĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa indo tondũ ena mbeca ndiramũhikĩra ni nyendete Kamau no ndingĩhikio nĩ Kamau tondũ ndarĩ kĩndũ nĩ ngũhikio nĩ Wainaina tondũ ena mbeca mbia mbia nĩkĩ wathira ũhoro wa mbeca na nĩwe hau andũ aingĩ kũrĩrĩra runda ndaiguire nĩ kwega gũkĩra
Ngai. Barothi kihiko kia mbere ri no me kina indo no me Adamu ri gitonga Adamu ri bia kuri ikaraga gwa kiri kinya ngurudi Ngai ahete Adamu indo so awakorire kundu kwina indo no kihiko kiu Satan ni ingirire ni aingerire muno kabisa so tindo nyito wega muno tandå gä korwo hika nä ta andå wa indo ciathira ĩkũngĩiywo heta Lebanon mũngĩka atĩa akĩrĩ kũmũtiga na nĩkĩo ũkoraga mũndũ athĩna agatigwo nĩkĩo ũkoraga tandũ ũhikire mũndũ ũcio nĩ indo gwakinya kahinda ciathira wona ũngĩe na indo ũkamũtengerera tandũ mũhikĩire nĩ ta andũ wa indo ti ta andũ kwena wendo ti ta andũ no arorire kĩono kĩega ta andũ wa purpose ti ta andũ no nĩ character yake nĩ njega aca nĩ ta andũ wa mbeca ndĩ menya hani ho andũ ingĩ makoretwo maroraga mbeca no mbeca nĩ ithiraga no rĩu pastor rĩ ũhikĩre mũndũ wĩna thĩna wena nĩũramenya ũrĩa ũhikĩtio nĩ kanda ĩna indo barothi thĩna ti kwaga mbia thĩna ũrĩa mũnene no wa meciria thĩna mũnene ti kwaga mbeca thĩna ũrĩa mũnene wa meciria poverty na andũ makorwo marĩ mũndũ ũrĩa mũru mũno wa thĩna nĩ mũndũ mũthĩnu meciria poverty of the mind angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ mũthĩnu meciria rĩu ũcio nĩ mũru no ko mũndũ ũcio rĩ nĩ mũtongu meciria hau no ũrute advice tũtanoima ho ũkwĩra airĩtu atĩa tondũ manĩka nyũmba njega ona icio nĩcio ciũria amba gũthuthuria kandeo muga nĩ ĩrĩ ngari wĩikaraga kũ kamera njikara mũrango Mathare kana icio nĩ arenda kũmenya karaihu amenya tu harĩa wĩikaraga amuna njikara Lavington rĩ ona ha nĩ atuĩka serious yakwarĩria mũno gũkĩra mbere barothi twakinya airĩtu ũrĩa tabatiĩ kũhikia rĩ mũirĩtu ũmwe tabatiĩ kũhikia onokorwo nĩ mũthaka atĩa onokorwo nĩ aratuo nĩ akwendete nĩ Gold Digger ndũkanahikie Gold Digger nikana rĩ ndũkanahikie nĩ ũgũtwĩra ũrĩa mũndũ amũmenyaga twakinya hau ũngĩhikia mũndũ ũrakwenda nĩ tondũ wa mbeca ciaku Baithe hĩndĩ ĩmwe nderoragĩra movie cia Nigeria andũ manerore kona mũndũ tondũ nĩ gĩtonga aretua atĩ ndarĩ kanyamũ atĩ nĩgetha mũndũ one mũndũ ũrĩa ũkũmuona ndarĩ kanyamũ nĩ he mũndũ ndĩronete teo that's the other day nĩ gĩtonga na mũirĩtu akĩore amakire hĩndĩ ya ũhiki akĩmaka onete mwanake kwanza nderoreire oimĩte Nairobi agĩtiga indo ciake Nairobi agĩthiĩ gĩcagi atarĩ kĩndũ nginya ngari kamũndũ gathĩni ũguo kana gũkĩrĩ andũ thaa ici mũndũ ũrĩa mwena kwa mũtigire tondũ nĩ athĩnire na rĩu nĩ enda kũmũcokerera tondũ nĩ aragĩire kanyamũ ĩni afu ĩyo yarĩ njega tondũ mwanake ũcio nĩgetha amenye mũirĩtu arenda atĩa rĩ amwetheire kanda ĩngĩ mbia kanda ĩyo kĩambia gwĩka atĩ gũkatĩra mũirĩtu akĩrabĩra box ya kanda ĩyo ĩna mbia haha nĩho rĩu mũirĩtu ũcio ahetũkĩire kĩgeranio kanda thĩnu ĩgacoka ĩgethe ĩngĩ ndongu ĩkatiĩra mũirĩtu the same nĩgetha kanda ĩno yonekana ũrĩa nĩ egũthiĩ mbeca-inĩ barothi rĩu ta gũithiĩ ingĩ haha aya moe mekĩrĩ hau ngagwĩre kĩu nĩ magũa thata ya ngoma kĩu ndũngĩhetũka tathikĩria barothi tũgĩthoma marĩkũ mũgĩte thĩrĩrĩ hena maũndũ matatũ ma bata mũno thĩinĩ wa Proverb 24 marĩkũ mũgĩte kĩrĩa gĩakaga nyũmba rĩ ti mbia na wisdom ũngĩ nĩguo wakaga nyũmba no menye ũgĩ barothi rĩ wĩ moko merĩ nĩguo ibuku rĩa thimũ ithatũ ugĩte ũgĩ wĩ moko merĩ guoko kwa ũrĩo rĩ guo kũguĩte long life kwa ũmotho rĩ gũkuĩte ũtonga na gĩtĩo meaning angĩkorwo mũndũ wĩna wisdom rĩ na mũndũ ũyũ ena meciria nĩ areciria rĩ hau akĩrĩ ho tonga ũrĩ tonga wĩ hau koguo nĩ mũtongu thĩinĩ wake to kĩrĩa gĩakaga nyũmba nĩ wisdom kĩrĩa gĩtũmaga ĩhande nĩ understanding kĩrĩa kĩmĩiyũragia indo andũ kũmũgĩte nĩ knowledge kĩrĩa kĩmĩakaga wisdom kĩrĩa gĩtũmaga ĩhande understanding nĩkĩo andũ kũmũgĩte mũthuri maikanie na mũtumia through understanding tondũ kĩrĩa kĩhandaga nyũmba nĩ understanding no mĩake na wisdom waga understanding ĩgwe tondũ understanding is very important then rĩ no nginya ũkĩgĩa na knowledge nĩyo mĩiyũragia indo ndathoma thimo 24 mũhari wigĩre no ithatũ nĩguo mandĩko mũgĩte na rĩu wisdom yoka thĩinĩ waku rĩ thĩinĩ wa thimo kenda mũhari we mwerĩ mandĩko mũgĩte ũgĩ rĩ ũgĩ wĩ pira mũgwanja ũgĩ wĩ pira mũgwanja na nĩkĩo nĩ ũrabatara hĩndĩ mũtũ ũcũthĩra pira icio mũgwanja ti thaa ici kana ici twahũthĩrĩria arũme 10 matikũmemenyerera tondũ ũngĩhikĩra ũmwe wacio mama kũmenyerera no ũkore ngoma kũu
no urahura makofi nyumba na no wehengecire so koguo undu ucio ni wega ndukanahikire mundu ntano wa mbeca ndamenya borothi hau ni ndamenya haha wa dada macomplainite muno makiuga ati riu mbeca pastor mbeca ni cia bata ati mbeca ni defense no reke ngwire undu uyu umwe borothi na ni ngwira mundu na ni ngwira mundu wothe urathikĩrĩria na ni njũĩ ni ũkũnjigua kindu kia mbere Ngai uria ekire handu ha mbere Ngai igire Adamu amugire mũndũ-inĩ wa Edeni amugire in his presence koguo awari agĩkũra mũthuri amũkore thĩinĩ wa presence ya Ngai koguo mũirĩtu wothe mũndũ wa kuona batara kũmenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa presence ya Ngai thĩinĩ wa Ngai that's it koguo na handi tũgũka kana wĩ mũndũrũme kana we mutumia ndobati aikono wĩtĩkĩtie Kristo ndukanahikie mũndũ ũtetĩkĩtie mũndũ ũtarĩ mũhonoku mũndũ ũtarĩ mũhonoku kana nĩ mũndũrũme kana nĩ mutumia ũcio nĩ mũndũ mũtabati gũkwĩrĩria na kũrĩa airĩtu aingĩ na anake aingĩ makoragwo na kĩũria kĩu kanitha-inĩ no nĩ metigagĩra kũũria ona makauga atĩrĩrĩ ona mũhutia tondũ nĩ rauga rĩ aya ũyũ ũrĩ agĩkĩrĩte ya kanitha aya ũyũ ũrĩ wa kanitha rĩ na no akwĩrĩ kwenja kanitha ti romantic Atete kanitha ti romantic. Uno wako ti romantic. Ini dia kanitha. Ora ta ukosabagia. Ni ndĩrarĩ mwanake by the way. Na ndĩ romantic muno. Ũrĩa my wife. Kanitha. Ndi bairĩtu mũtũkagĩra mũno atĩ mwana ajecha kanitha ti romantic. Matũra maikuotaga verses cia Bible. We kada kanitha ti romantic ona ona ndĩgĩgũtwara out ndĩgĩtwara out nĩ ĩrakũmbwa no Bibilia kwa Bibilia maandĩko maugĩte ĩthiĩ tũraga out mũndũ marahikania nake na mũrathiĩ out gũthoma Bible na mawĩra matarathira Tuwiro mũraihu andũ hakwĩra maũndũ ma wendo thimũ-inĩ yakwa tira wa gũkumbũrĩra atĩ Kristo nĩ atũkuĩrĩire no nĩ wega at least kũmenyaga no wega na maithe no wega no nĩ wega tũkĩarie ma nĩ kũrĩ andũ nginya metigagĩra kwandĩkĩra andũ nginya message cia wendo ahona nĩ meko backslide Mandaki gweta kiugo kia wendo backslide tukuhoere backslide tukuhoere so koguo ndũkanahikie mũndũ nĩ tondũ wa mbeca ũndũ ũcio ũngĩ baraũthi wa bata mũno nĩ tondũ nĩona mũndũ ũyũ rĩ ndũkanahikie mũndũ tondũ nĩagũthomithirie kana tondũ nĩagũtwarire college kana tondũ nĩagũteithagia hĩndĩ ũtarĩ kĩndũ rĩu ũrona no ũmũrĩhire na kũmũhikĩra yes tacokera statement hiyo ndũkanahikire mũndũ ũrĩhe thirĩ tondũ atĩ mũndũ rĩu tondũ we mũndũ fulani boyfriend fulani nĩ akuonire ndwarĩ kĩndũ na nĩwe wakũrĩhire college no tau nĩ akũrĩ ũgaconoka ũkamũiguĩra tha kũna kĩrĩa aca tondũ nĩma nĩ mandĩhire 300,000 no hau pastor rĩ nona tũkiugaga rĩ no wega rĩmwe hau nĩ ũgũbatara ũgaconsider tondũ rĩrĩ mũngĩthomithia mũndũ high school mũtware university agĩe na degree cigana ũna ucoke ati gũtuĩke gũthiĩ barothi yangĩko mũndũ ũndũ mwendete itake mũthomithia ũguo no we mwenyewe barothi rĩ ũreka mũndũ tugire tuko example ũrathomithia atie no haha nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ nĩ ũmwendete no ũrĩa rĩ ti ũguo ndetarũ barothi enda gwetha comment no by the way there was a case Dikane 44 kana nezima yari yahusiaga mũborithi wathomithĩtie mũirĩtu ndũrĩ gwacokire gũkiumĩra so wathomithia mũndũ ti kuga atĩ rĩu ũmũhikie ndũgũgĩtũma matake advantage rugama handũ tuga atĩrĩrĩ tondũ he mũndũ maĩkorwo mendanĩte no mũthomithie no na ndauga atĩa maĩkorwo mendanĩte no mũthomithie no ndũkauga mũndũ ũyũ rĩ ũmũthomithie ona mũtirĩ mũno nĩ nginya wendo mũtiranĩte by the way no uge atĩrĩrĩ tondũ no mũthomithie no nginya agakũhikĩra handũ ha gũthomithia rĩ nĩ tũtige kũmathomithia period handũ ha rĩrĩ wathiĩ hathara. And you see now the problem comes here when expectations in you. Wa mwira. No kumbe wetereire arĩkio mũhikie tondũ nĩ wa mũthomithirie. Acoke akwĩre aca. Niĩ nĩ babendire akũrehere kandi ya ũhiki. O ũrĩa ũrehera 500. Gũkĩrĩ andũ haha marĩ mekĩra mũndũ ũguo.
So no wega tirisi ri no wega haha at least tukiuburanire aiko mundu ndumwendete ri no wega mwarie ndugetigire ninge mwana ke huthira tu mbeca ahuthire na no uramenya ndukamuhikira na ni ahuthira na ke no mundu acitahika no eko akiundu-ini onake hathara ria rume mathiite by the way arume matingiragia kana corona arume ngai ni atuteithĩtie tandu ciuraga nyingi ndũiguaga icio ka Facebook icio afia katarwe tũire ku reke ngwire by the way fia nĩ tũtũmĩte fia mũno na he mũndũ ndatũmĩire haha na ndikagwe no he mũndũ ndatũmĩire nĩ rwatũma fia niĩ akiri ugatuma fia mana ndakaigue athomagire KMTC Kakamega ndakwira okire Nairobi agĩũka anyonaga mũthenya wa mũico agĩcoka nĩ baruthi ũraria anyonaga mũthenya wa mũico agĩcoka na hĩndĩ ĩyo nĩ arĩire fia na arĩa okaikara kũrĩa arokaga niĩ ndirarĩ party ya andũ arĩa maraceragĩrwo anyonire mũthenya wa mũico stage-inĩ agĩcoka rĩu kaĩ fia nĩ irĩa angĩtwo no tũrakĩũmĩrĩria tondũ ona nyũmba nĩ kĩtuge ona nyũmba nĩ hange no tũkũrĩkia thabarĩ for sure natie mwega na igĩrĩ niĩ fia ciakwa nĩ ndĩ yange nĩamenye kuma Kakamega ti mbeca nini ngiri na hĩndĩ ĩyo nĩ expectation wĩtĩrie mũndũ oke agacoka akahoria thimũ na hĩndĩ ĩyo nĩ ũtũmire ciaku ithano nginya hĩndĩ ĩyo nginya nimaritie na njokia kũraihu mũno tiga fia o ũcio ngĩrugithia keki uchumi birthday yake ũkĩmurugithĩria keki ndokire kũrĩa yari wale airetu ake majirani hau majirage ndakiragage kaingĩ naikaraga harĩa Karoreti kumbe nawe mũrĩ ũguo mathĩna marĩa nyonete rĩ Ngai ũkandeithia arume nĩ tũrĩangagwo keki ya kiro 2 nginya nyandĩke rĩtwa na ngahũra mbica na ngatũma rĩu ndokire kana gwathirie atĩa agarirwo nĩ majirani kĩrĩu no wĩcirie kwarĩ na kĩrĩa kwarĩ na igongona inene mũno ya gũtinia keki ndarĩire thikũ ya gatatũ ndionete nĩ gũthũka kirimu wĩra marĩa arũme monete rĩ no Ngai ũtũtũirie na no mũndũ the same ndũgahĩtithanie ũcio nowe warĩa fĩa na nowe wacoka ũrugithĩrie keki na ndanoka hathara ĩrĩa thiĩte rĩ nĩ ugana wakwendete kana rĩu itakĩũĩ tondũ rĩrĩ mũndũ agĩaga gũka kũrĩa rĩ na no mũraria na message rĩ na baruthi toko himo akĩrĩ wĩra mũthenya ũcio hihi no menya ndũĩ nĩ kwĩna wĩra na kwĩ keki ndwĩrara wĩra nginya tũmĩirwo mbica na rĩkorwo nĩ ndũirie mbica icio na nĩingĩonania haha nyandĩke nginya rĩtwa ndiĩ ndariganĩrwo nĩ kaũndũ na ndiĩ kana nĩ gakariganĩra nĩ harĩ mũndũ rũme ũtarĩ warĩo ndigwĩciria ndigwĩciria kana andũ aingĩ na nĩkĩo nĩ wega ndinauga atĩ no ũteithie mũndũ niĩ hathara ĩrĩa thiĩte rĩ no Ngai ũkandĩha gacore ga baruthi gatũgerie mũno no Ngai ũngĩrĩha ĩyo ndĩkĩrĩhwo nĩ mũndũ wa thĩ very expensive so ithe ndona maũndũ marĩa tũrauga baruthi ithe ndona rĩu tarĩu twana tũmabĩa na andũ magaga gũtũhikĩra no mũndũ wothe ũrarĩa bĩa nawe ũrerorera angĩkorwo nĩ ũrĩ warĩa toko hihi mũndũ ũcio rauga nĩ arorera haha baruthi toko nĩ areka atĩ we haha watũma mbeca ithiĩ kũũru ũrĩa ũcio waciamũkĩra wamaigua njehi arĩ o haha kwĩna thiĩ borithi Ngai oye so ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno na bata kũmenya nĩ tugaga atĩrĩrĩ ndũkanahike tondũ nĩ rauga nĩ ũrakũra ũguo nĩ ndĩrakũra no nginya ndũkahike tondũ nĩ rauga nĩ ũrakũra kĩu ti gĩtũmi kĩa kũhika tondũ hika tondũ nĩ ũrakũra ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru yes nĩ maneno na tũrakũra no ndũrona kĩndũ kĩũru tagwo for so next situation
Nganayo ni Archbishop uga ametaga situational marriage. So wahika kihiko kiu tando wa situation ru ni urakura na nima ni ugirwo ni urakura ukona ru oria woka ri oria woka tu onokorwo mundu matigani na mutumia wake last week ri ukamuoya. Iyo ni ta mundu we desperate. Iyo ni desperation actually. That's desperation by the way. Tando na ni ukurire ru urona gwika ate ndukana hikire mundu tando no gogo no. Dano na ndu na makurita makahika. Ni andu igana nginya thaa ici ake mundu gutora hoire na kana ngenie muno ena maka 56 na mundu we rugri andu cio ngibaruthi wa bata muno ndukana hiki kana kuhikania tando wa pressure ya andu a family kana aciari pressure Nagua ciari matindikaga mundu. Riu ona ni kuheana ka example. Ndatindikagwo muno. Tinya wici nacio ri. Tigo kunegena guku na itigaciara. Tikarehe tukiria. Tuti nagua cinyuire iria guku tutikona twana. Kumbe no aratemwo. Atona tikaba ngake geira mwana. Bali henda ndo wirigite kunjira ugu. Ati oni ani ikara muno. Akirwo na kaba ngiagire mwana. Wina mwana ni wega. Wina mwana ni wega. Na by the way reke ngwithikie. Agicira kugia mwana niguo wega. Akigia. Why? Morutu maria ukorereirwo ni mokuma agia mwana. Mathukire gukira kaba hindi ria atari. So pressure tando ukuhika tando wa pressure ti tando no wona mundu ru o mundu ri ugukora mutendanite ukahika we no ukoragwo nginya ni uhurirwo ukoragwo nginya mutiganire ukana wahika wiki ithatu nduku ithatu kana mathaa ni kuri pressure ngi ya muturire hihi Tau no ko uyu muharu muno na wi muiretu. Ni ke mathabu. Ndi kuri athina ringi. Na ngania ni mutongu na ni anyendete. Uthitho ikarage nake thina. That's the point. Ona tugikiuthia ukiona nginya mundu nauma gucuthia ni gitumi kingi kona kwao ri. Tando kwao ru kwena thina. Akona hasa. Tumita financial pressure. Iyo ti mundu uragutindika. Imagine niwe. No ri waro wona haha handu ha gucoka gicagi. Kahothie kå ndugu wä na indo gä tå mi kä u kä ngä nä ndå kana kä tandå må ndå å nä ona ategå gå tiga rä u reke må hikä rä tu ndagagå tige nayo nä tirike må ndå å cio no akorwo mwega må no rä u one ngai å yå barothi må ndå wa gå tiga rä reke må tigane tene må tahikanä tie tondå no må tigane mwahikania akorwo må ndå å mpio nä ekå ndiga må ndå å yå tarä tå no korwo na ndå atä rä ni ndingä kå hikia itakomete nawe ndingä kå hikia na njambe no manä njega rä u å kå gwa hau å guo nä getha rä u na igagä rä ra må no nginya autirä gå twarwo nginya Mombasa Zanzibar no nginya fea rä igä magwo iria njega fea to fea ratå mo fea ranji sapa nginya gå cari nyå mba ya gå koma ruso ke uge kiria so maine ne kwedo ha hokona ni ndahikire mundu tondu ni reru uyu hena mundu ungi au hana tora nje guka ha kwendana nake na hota gundiga na to ne randiga re tutihikanio rimwe ugithio gwake gucera na ndakwirite ni tumuikananie ugiikara kuu makumo ikara nginya tha ici ndoro waima mwana ciana ithatu urio kuu no athite gucera ndoro waima Ndorigwa andu marathakana covid makiuga he mundu wahingiririo kuu ariko kuhinga gicagi ndio kora kuhinga gicagi ri ahingiririo kuu arumire kuu muritu ru mundu ciru no kore mundu ndabangite gwika ati kureka ati haria so ndukana hikira mundu tondu niragutiga aiko mundu niragutiga ni agutiga mutahikanetie gukuhikia ri gutiga go ari gutiga hau athie kiumia coka gacoka na ndukaria no wega uroro ucio ai barothi nigetha tukinye haria turenda niho turorete riu niho habata ndukana na niho barothi wa gweta aiko family ni aiko ciarito family na family yanyu ri ni wikara thini wa unhappy home kwanyu gutiri gikeno kwi bara onagwo menekete ndwendetwo kwanyu ukauga ni tandu woguo nani manjikaga nathii kuhika nake mundu ucio thina wa mundu ucio ni umwe angiona tu mundu uramwenda na kwao ni amenetwo bas ndenda kumenya no niwo nake thina wake ni umwe angithi kuwa hinyiririke na angicoka kwao nduronde kakanya kana turendaga Facebook mwire turendire mundu ngemuteithia na 500 kana turendaga Facebook jamba yake amuikia na njari ana mundu ngemuteithia na 5 amateithia na 5 aya maenda ni hau 5 tu arona mundu chipo na nguku so undu cio go fatanaga tukinya haria turenda barothi ri na ni ngondo nyite muno ngerekeria maundu maya na ihenya tu atiriri ndukanahike ndukanahikire mundu kana ndukanahike tandu wa negative self image
negative self image. Nĩ tondũ rĩu ũrĩa we onaga we mũndũ mũũru ki kabisa na rĩu ona mũndũ fulani nĩ okana kwĩra we ũrĩa mwega ũguo ona rĩu na wendo thĩinĩ wake no tondũ we nĩ ona nĩ appreciate ũguo rĩ tondũ wa image yaku ũrĩa we onaga ũhike nĩ tondũ ũguo thĩna ũndũ ũcio ũngĩenda gũkinya nĩgetha nginya harĩa hagĩrĩire nĩ tondũ fear of independence ndukanaike tondũ gĩtũmi kĩu ũndũ ũcio ũngĩ na ngĩrĩkĩrĩria rĩ ndukanaikire mũndũ nĩgetha atĩ tondũ nĩ nona nĩ kansara mwega tondũ nĩ ahunjagia mũno reke ahikie rĩu kana tondũ nĩ iguana mũtangathi nyũmba mũtigatangathaga nyũmba mũtikahunjagia ona thauti arĩgĩcenjagia kinya nyoka rĩu ũhoro wa gũthagĩra andũ o cipawa ũngĩgĩthiĩ therapy gwĩ kansara therapy agwĩke therapy ũketha hone na ũyuma au abatie kũhikia ũhikio nĩgetha atĩ agwĩkage therapy nyũmba ũtirĩ therapy nyũmba gwĩkagwo ũtirĩ therapy nyũmba turuge cia atĩ barothi hata nĩ aratangatha atĩ mũgatangathaga nyũmba atĩ rĩu twĩkũinĩkĩrĩria thauti ya radio na ya nyũmba nĩ tofauti nyũmba ti mũtangathi nyũmba nĩ mũthuri so ndũkanaigĩre mũndũ tondũ nĩ kansara tondũ nĩ footballer tena rĩtwa rĩnene niĩ ngwenda tu mũndũ ũyũ nĩ tondũ ũramwenda nĩ tondũ position yake ati rĩu mũndũ ũyũ nĩ arĩ nĩ kansaraga nyũmba nĩguona rĩu ũndũ wa mũico barothi ũndũ wa mũico nĩgetha tũingĩre harĩa nĩho hau rĩu we ũrarorera nĩho hau rĩu nĩ hĩndĩ wagwo nĩ kũgucia njong'wa ũhorere rĩu ĩtia tũmaĩ nĩ hau tũraingĩra rĩu rĩu ũndũ wa mũico ndũkanaikĩre mũndũ kana ũhikie kana ikire mũndũ kana ũhikie atĩ priority ya kũhikia mũndũ kana kũmũhikia rĩ nĩgetha wone mũndũ ũkoma nake nĩ tondũ wa sex nĩ gũcokera rĩngĩ ndũkanaikie mũndũ nĩ tondũ wa sex tu gũcokera rĩngĩ hau ũgĩra ndũmĩkaga ũguo ni njigua matama mũndũ wa tama tama ona mũhikania tama akoragwo na tama naguo kana mama yako kana kũu mũciĩ nginya wĩigane nginya ũmenya gĩtũmi gĩa gũthiĩ that's the thing ti tama ya sex nĩ njega by the way na nĩ njega piũ nĩ njega no aikũhikia mũndũ nĩ tondũ wa tama ĩyo ũkora ona wahikania tama ĩyo ya kũhĩahĩa no kahĩahĩa wĩ nake uma nja ya kĩhiko nĩ kĩndũ gĩa bata no tiyo ya mbere hena maũndũ mangĩ tondũ nyũmba to sex nĩ njega piũ nĩ njega no nyũmba to sex mũkũrĩa kĩ mũkũmĩrĩa nyũmba aca mwathi hau mwarĩkia rĩ nĩkĩ kĩngĩ ona mũndũ mũhũtu rĩ kwanja tiga ũguo meciria me mahĩngĩcanu rĩ ũtangĩkĩhota anjagia gũkũ andũ amwe mũkiũ mũkiũ siko stage cigana inya kana ithatũ kana ithano anyway rĩu nĩ tuoka harĩa hagĩrĩire we wĩ kũrĩa YouTube make sure no wa share link iyo tigĩrĩra no wa subscribe we wĩ kũrĩa Facebook share video thĩinĩ wa group iria ciothe ũngĩhota rĩu nĩ twaingĩra harĩa arũme ikũmi harĩa ho rĩu arĩa ũrĩonaga ũkora wa mwana ũguo tu akĩhiũka ũkaumeria so au na tũraingĩra na ndika nĩ ũngĩmaheire na 0726 511 792 okay na wewe wĩ Facebook ũngĩrora nĩ ndagũpinĩra namba ĩyo hau ũgĩkorwo na kĩũrio gĩothe gĩikie hau angĩkorwo already nĩ wĩhĩngĩcĩte na tũtirĩ tũraria maũndũ marĩa tũkwendaga kwaria ikũmi already wĩhĩngĩcire mamakĩrĩa nĩ ũraigua o harĩa kĩambĩrĩria no ho ũrĩire tondũ nĩ wĩhĩngĩcire tene namba ĩyo ĩkĩrĩ hau ũkĩũria kĩũria wewe YouTube share link ĩno tigĩrĩra no wa subscribe channel ĩno nĩgetha hingo ciothe twathiĩ live mũthenya wa Friday nĩ ũrĩhotaga gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra wega we nawe wĩ Facebook video cia Facebook rĩngĩ twarĩkia rĩ nĩ ũkara ũngĩkamĩona nĩ ũgũikara mũno ũngĩthiĩ YouTube wetha barothi wa thayo video ĩno nĩ gũcoka ĩkĩrwo ho yothe ũmĩcokere kahora ũngĩenda mũthuri waku kana mũtumia waku amĩigua rĩ toga volume ũkĩongerera na nĩ gũmathikĩrĩria me hamwe nĩgetha muone tũkũtoke nĩ gĩtũmi gĩkĩ na tikuga to mũhikanie nĩ gĩtũmi kĩu atĩ wega wa Ngai ndũngĩmũigana nĩ tuona na andũ aingĩ mahikanie tondũ gĩtũmi kĩu na gĩkarũgama nĩ wega mũno hau so mũndũ wa mbere mũndũrũme wa mbere mũndũrũme wa mbere tondũ kuna arũme ikũmi utobati kuhikira kana na konera kuhikira mena ugituma tuma kumuhikira ukamba geciria gaka aca gatatu
Gatatu. Arome 10. Ayo kamba gwiciria. Mundu ni mane hanogu. Ni kumuhika kamba gwiciria merekana matatu utamatu matua. Eta no gitio matua makumuhikia. No ni ndirakwira umuthi. Oe andu mere ubati kwamba kumenyerera. Utana matua makuhikira. Ambe gwiciria. Number 1. Mundu rume utetikitie. Mundu rume utetikitie. Na gwetikia ni kuingi. Unbeliever. Aiko mundu uyu ri. Aiko wewe muiritu fiu na we muhonoku. Mundu rume wothe netugire kiambiriria-ini ri. Awakorire Adamu in the presence of God. Koguo mundu rume wothe atari thiini wa Ngai. Na we mundu muhonoku muiritu. Mororania ki. Utheri na andu muirorania ki. Stingigwithania. Nini jo andu mana kakunjirasa muhunjia. Otogo tukugite one mwega na makahikania. Gikio yarata igiakwa. Ona ire tu mahikiria thuri. Mataretikie na nginya tha historia matire mahonoka. So na mundurume kindu kia mbere. Ngai ambire kumurehe haria hamwagiriire. Ni akorwo haria hagiriire thiini wa Ngai. Uria warehire kihiko ni Ngai. Ni akorwo thiini wa Ngai. Na nikio muiritu ndubati kuhikira mundu tahonokete. Aiko imuhonoku. Ndareria aria matarekiria. Ndareria andu aria metikitie mwathani. Witikio na hatuge wega muno. Ona witikio toguo borothi togwitikia kuu. Nginya mwitikitie atia. For example, wewe wi mukristo na rendo ni muithiramu. Ni kuhika. Mutagitikitie undu umwe. Tando believe is very important. No murihingicana kuu. Gukira andu mahingicanagira witikio. Kuri maroho mariruaga. Ni mothamaki marekiruaga. Ni Ogikora ginya mundu mangi urekithio. Ucio ni mundu wa mbere. Tando ungithoma thiini wa Biblia wendo wa Ngai ni mundurume. By the way mundurume mbere wa betwo ni Ngai ri ari spiritual. Umene Ngai mbere spirit. In Genesis chapter number 1, man uria wombirwo ari spiritual being. Ari spiritual being. Tando haha Adam ogicoka kumbwo ri mwiri ri abita kumbwo spirit ciake. Ari spiritual being. Noguo niguo Ngai endaga. Nginyagia hau ri we wina we uratwirorera. Ona ukire tha ici mundu muhonoku na mundu uramu propose ti muhonoku ana na tha ici ake na bete yake bado muhikania te muthuri wakwa ri muthuri wakwa ndendete Ngai ona nikumuhoera ni ri ona foro ugire atiriri mutumia wetikete na muthuri tatikete ri ni matherithanagia we mundu ucio menya number 1 akomenya within wa Kristo na wetere ni thini wa Kristo koguo ni akowin we no okurutwo haria koguo ni akowin koguo mwathie guikarania ri ni akamenyaga uyu ni ndamuhingicire ndukamuiguithia uhoro wa Ngai tondu urugomire na Ngai ucio kimwe na mustiraikire na ni ukeherera Ngai that's it utagakimwira maundu mangi Arekwe we murathi kanitha yakwa ndenda gutwara kwenye ti gututhia utio mothe ndandwiraga utio kona kaba out kwenye muthenya ucio agacerithiria gukira nigetha amenya uthia themwe agokira igiri na ni akoraga ndono menye ndurakenda guthii tumurugire gacai so no wega umenye mundu ucio ko ti mwitikia ayo mwitikia ura ona ko na bia number 2 mundurume wa keri mundu wa keri mundurume wa maheni tiga nake mundurume wa thawena to maheni mundurume wa maheni tiga nake arumesio na to kihiko ri foundation ya kihiko ni trust no ngire ni anji gukuhenia ri so no wega angikorwo seriously mundurume no ahikanitie na wena ciana ithatu nduire mundu ucio guo akone agutiga gutigire that's the point ona mwiritu tuli ko hau uga wina ciana inya akone ra kwende that's the thing no kuhenanagia ndiri muthuri ukoro muthuri henania madari mwana mukahikania ukora tutanda tutware ho hau nja twatigwo hau no wega at least gutiri kindu kiuru to mundu wa maheni tando no mwingira nyumba ma no agakuhenagia akora no wande ta nikyo koraga na kiri horo mundu wa maheni ri ndiri horo muginya mundurume mane mweni ngejete no ahira mundu ngienda muri onake aikomo no menye hane ho fati kumenyera muno tando ona mutikihikanetie muhikania ri akahira igana we menyere mundu wa maheni na riu ri gukire andu me maheni mahana ma arume ingime maheni mahana ma kwira we na
andĩtĩte mũirĩtu ũmwe tu nĩwe wamutigire ugacoka ugakora kanda ina ma soul ties na nĩwe gakwaria matondu rĩrĩ nĩgetha akorwo na soul ties rĩ that's the point muoya nĩ werũ ndwarie akware no taru ni tha ici rĩ ndimuhonoku ndimuhunjia no itana iki my wife rĩ hey ngida propose ite karigana nĩgetha no tutihinganirie you see now na nĩ ndaugire nĩ ndamwerire ĩni ndamwerire na tando gutiri kindu kiuru tokorwo wena mwana hau gutiri kindu kiuru ta gukorwo na ndaisturari uguo ni uramenya we uria muhingicite na bende ndirona mundu akwira ni reke ngwire nyumba iria ndina gwitu gicagi ni angorfaji haya ateru uramuhendi uguo ate ngari yakwa ni anite gwa cabs yes you see ni mwire ni uretha wina kioneki akonera komene no ndukamuhenia na nyumba thia korotha nyumba majagirie bara hau na ngwiciria maundu maya mundu uyu ni kumenya ona ukendetire ukimenya mundu he undu angiuka wone ngari ino thi yake ni ya gukombora kuringana na aramitwara ona mwikirira ri mukire mundu gwikira atishe no menye na nguo ringi ni kuhoya that's a point akonduritikira by the way ukwendwa uguo ona ti ngai gwikuhe ninge no mugwikuhoya ninge mukena ninge ni gwetho ciethagwo ni mugwetha so maheni maya haha nigetha maheni maya mundu nigetha we nduri mothe ndina tukirora atano acio angi atano tuiya Friday tondu riu haha hathara already ni nyoneku kwina hathara mundu ucio ugibatie kurira wa mwana ni mundu umwe uhikanetie Ngai urori ni mundu umwe uhikanetie wake akuhikia mena mbia mena mbia afu ni atana ikwagira ikanua uguo rakwareria ri akigua rageria menake na uguo mwarageria by the way na uguo rakwareria ri niguo kwareria unge na hau so mundu umwe uhikanetie na wenda kuhika ri ndure akiuga ni arabo ni mutumia ni arabo ni mutumia uguo na uguo na mwoka nake ri na uguo kamoboa that's the point that's the thing uguo arabo ni ucio ri akiri uguo so we ko mundu mu ona tiga ko mundu mu muiritu urakorwo ni mundu rume akuhikie nena mutumia ora ndore ona ko rakohe ngari ona ko nyumba iri yakiria todo choices has consequences that's the point kuma hau by the way mugutora murwaga tiga uguo reke daga konani na mutumia uri ungi tiga uguo mutumia uri ungi ukagora Kevas akamura kuna mundu athukie kihiko giakwa makanyita na Kevas mahoya tuigata kirekera thukia mucie tuigata no urakorwo ni maundu mari akatari we we akiura tigithio ni andu ere mendanite ngai atakigwite andu mahikie tumia eri ndame kwa andu mathikiria we riu hau ndu akihutia area ngi no tuko turerwo ni mundu wi namba igiri handu riu ararigwo ngai kihunjio giki no giakwa andu aitu farothi ri no igakorwo kihiko kiambiriria tando Adamu atekete wihia ri ndai na atumia eri atumia mokire after wihia woka ndikana musugire tiriri kiria gitumire ngai uge ate wakona mutumia waku ni mwahikania ikireria ona watho ure ugite kweja watho wale moru ugite atiriri aiko wina mutumia no muhikia nona ni akondo moru muhetania nake ni mwona ate mutigwikarania omwandikire certificate ya divorce mutigane vasio ndiamenya ni handira ndo mandira kora vasio gucokerithia mathaini 24 oh yes ucoke mwandikire go mutigane ahikio ni mundu rume ungi mundu rume ucio akue kana matigane watho ugite ndugacokie mutumia ucio ona gikone yagiririe atia wa mwandikire certificate ya gutigana niki ugu ni watho ugite tando watho wari serious na niguo ngai endaga so Bible ugete tiriri Jesu kiuga tiriri gitumi kirega tumire Musa andikire andiki ugo nigetha andu mandikanagira certificate ya ndigano ri ni umu wa ngoro kanitha ni ko hatukitie divorce ito magoti ni magwika divorce tareke ngwire farothi muthenya umuthe na andu othe mathikirie ni ira na hunjia ni ira haha uguo ri kanitha tangituma mundu matigane kanitha ni watigithania mundu ona kanitha ri kunyithanagia mundu ni kirathimo heanaga taruithio certificate ri tuheanaga tagire citu uthia kurio kana ibuku ifuku iri ari by the way ona ku register ri taruni iri ngiko hikiri athire register kuria da register ri iri atwahe certificate ri ngithi mundu tiga ona muhunjia ewekero kana yo eweke gacokio ku thirikari-ini so mugitua gutigana ri mutiga kora pastor
thirikari kana he mundu haha mundu afairaga divorce na kwa pasa acha utia kuria riu mundu agioka kwene ekire divorce so number one na nikiona kanitha haha kanitha kugia kinya mundu ati no mundu ucio matigane tondu niguo andu mahingicana kuo muhunjanira mundu ucio kana mari kana mundu ucio ringine agutemete ginya na ruhiu ona matigana gwa kahinda no matino ati divorce ma separate nigetha ngoro icio heal no macoke maranirie kabisa no ni hinya muno umuthi uyu kanitha rigithiira mundu atirire umuthi ati weru baruthi na atie no tiganai atire kanitha ndungira uguo augwa thirikari ni witaga ati so no wega kumenya handu hau okay murega atiriri arume aria matahenanagia ni makuire othe aria matahenanagia thaici arume othe ni maheni si na nikio turuga atiriri no ma Kristo ni wema na kile gituma atwari ma ni Kristo we ohithania nake tondu kile kiratuma mundu uyu umenye mundu urahikia ri uramuhenia niki na mutu yathi wikarania so tondu tene furuthi gatwarie mai tene kile gatuma andu mahenania ri to mundu tikuhikania murahikania already ngire box uramuhenia ngire box na mutigathie ki tondu he mundu na kugwitu netie mutumia autana gukuwira roi tok na kuugua ganako netie muritu ni ona baba itu ni sifu gwitu ruthingo ruthi rucirio na thitima na toro gwa kimutararia ru ndeciragia ati muritu ni akuiringira box ru eciragia ru gwikenia coke matiga no muritu ukira gikenia kimwenda aiya gwikinya no makinoka kwao ru hinde muritu ukira kena utire kiria matiganire hau dumwire ma mwire utukwa akwa ndago kwa ndari tiga nake so muthuru uyu cio ngi tuga ni muthuru hikanetie tiga na mundu wene na ningo gweta ringi hanjokere mundu wa mbere kuhikia tumia ingi ari kuma ruciaro rwa Kaini rero rume that's the first person kwa Bible etagwo Lamek waikiria tumia eri wow mathaa maitu no meane mathirire twina ndagika tuthiriria rume acio angi eri tukinyia 5 kana tuketire baruthi tukamarikia Friday tukarikia Friday tukamarikia Friday tomore karume igana ni kana atatu twatigia rume mugwanja Friday no eroka thaa thita na 20 wakorwo haha live kuria YouTube subscribe nigetha ndukanariganirwo wana wa subscribe ni ugatumiro ka notification immediately twaingira live wewe Facebook follow page no like ni ugatumiro ka notification immediately twaingira live